Kĩharo-inĩ gĩa Burati Nyacaba nĩkuo mũingĩ ũcemanĩtie na maobitha a thirikari arĩ hamwe na mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩgetha kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na hiti ndĩani. Gũkũ nĩkuo mũmbunge ũyũ aheanĩte toci ici cia thirikari kũrĩ aikari nĩgetha kũmateithia kuonaga ũtukũ rĩrĩa gũkoragwo na ũgwati wa hiti. Hao watu sababu huwezi wapea bunduki, mimi nimekuja na torch ambazo zitamulika ukitembea kila mahali, tembea na hiyo torch. Sababu ni makosa makubwa sana kukaa tukigojea county government ituwekee mataa kila mahali, na hata kama wataweka tu kwa barabara, na wakati mwingine sisi hupitia kwa vichochoro. Aikari makiuga nĩ cikũmateithia rĩrĩa nduma yaingĩra amu nĩguo hiti ciumĩraga marima. Nĩkũndeithia ũtukũ tondũ ona hiti icio irarĩ andũ aitũ kinya ciana citũ, nĩkũndeithia tondũ ũtukũ rĩu nĩndona gĩa kũmũrĩkaga na twĩna gĩkeno kĩnene mũno. Ona kũhũrana na hiti na kũhũrana na aici guothe gũtikũndũ tekũndeithia. Ĩndĩ aikari amwe maugĩte marenda hiti ici cieherio, gĩkĩ arĩ kĩhonia gĩa gũtũũra. Tuko na nyinyi bumper to bumper, hatuogopi, sisi lazima ziishe. Akikosa anawezake. So far so good. Watu KWS wanafanya kazi, wanazunguka na magari zao huku, naziona gari zao kama mtirasiona, lakini sasa hataki hizi magari, tunataka sisi ziende. KWS ikiuga nĩ ithaĩte kũigana kũhukia hiti mwena ũyũ. KWS ni haja yetu kubwa sana kuona kwamba fisi hawa wameondolewa sehemu ya Juja, kwa sababu sehemu hii tunavyojua sio national park. Wazee unajua naangalia namba. Aikari ya Nyacaba metĩkĩtie atĩ mbara ya kũhũrana na hiti nĩ kũgacĩra thutha wao gũtigwo na toci iria cikũmateithĩrĩria kuonaga ũtukũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Nyacaba Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.